Makora bia wegi. Nijajana ni mwezi wa dithiri. Media mangira tekira yueni. Ona ndo yueni matakira ri. Ukimenyete ni mwezi cigana we na gatu kwicirege. Ndatari ande meciria makoko kiona ni muico. Aca 23 ri. Ona njugire guka gukonfirmira guku. Tondu kuona ata ari thimu ciakwa itarari uria kuri. Njokire kumenya ati ni 23. 23 ri. 23 reke ngwire ho ti andu aingi mangikona ndigwicia hena mundu tungiuga atiriri ati mucara wake ni arihitwo. We nduri muharu. Leo ndaki hali tofata gwetere munikinya mweri 30. Yes. Ndwe ni ndaguria we nduri muharu. De muharu? No ndi undu munene ingika. Eja ino na nda muharu. Onake ni muharu. Acha. Onake ni muharu. We mwana keci ora ndona ati bounce guku ri. Atiriri, 23 twakorirwo maundu maria mangiareka especially kihinda gikiri. Hai no ndigone ati ungĩtuĩka ati ndararuku forward next weekend igakinya ri. Ndũgikorwo wi muiga ndũgikorwo na problem. Tondu nake uria musakuru. Mumathore ndakikorwo. Yona njugiraga ati. No ari wanjua kali. Ona ngithira ngikwira na rimwe ngwira aria tutarĩtwe off mic na gukucindia maji. Yes. Ngwira muthenya uria nyina mburu akageria hanini uguo. Acomoke kuria hete uikaro. Andigire ku. Yes. Getha mutuba ikakitie miaka ni. Ona mami anjuria kamwena ni kuringana uria ndirona ri. Ai. Muturire uri muguhe muno. Ni ukwenda mundu urakuhiririo takanyota kana gakanyo. Ona we uigue wega. Ni ukaigua wega. Tondu ihinda riria riothe tuira muturire uyu ri. Ni muturire ukata by the way ona itakirinde ikirondo nie mwene. Ni tondu maundu maria mothe wikaga ni undu wa ciana ciaku na family yaku. Wakwa ni ati ndwikete ni ndekenetie maica-ini maya. Ati wathukuma mucara weka kaundu tiga riu ungiikara handu na athuri uthembu. Ona to mucara. Ona to mucara. Yes. Ona hindi ndekaga exercise yakire nyina mburu wanjirite. Tindenda yakwa ndinene. Tindenda muno. Tinjiga na uhuru. Miaka na tulipia. Ole kama sia na pesa wale kiwe na kiono. Ndina kio. Kenya keke ma exercise. Yes. Ndio ndo no wakwa nie thino ndana yake. Ati ukenie ngoro yaku. Ati ndwike ati nenie riu. Hai ndi koretwo ndina ihinda irihu muno by the way. Yes. Na nikio riu hakiagiriria ati riu ni hekwenda kindu kireto paradigm shift. Yes. Agitwika ati ni ukuona kanya kega ati utwike ati we wina kaundu reikira. Nikio ndirorireria ru nginya mucara kane mumu. Tariki kahena kaundu Chiki makirite. Makiririte. Kira ndirahetwo last month. Yes. Yes. Na ukiorirerio rorirerie tondu ningi mabataro mao ningi ni mambiriirie kuingira. Akirimo. Yes. Ithiti anguria he muthenya ndiraiguire akigweta gweta horo wa bia ndiroka guku ndi murakaru muno. Ithiti ngiri 3. Yes. Ngarigwa atiriri ro ndamurire kana we nacio. Yes. Tondu riu ri ndwi mundu gugwitia kiria nakio. Riu tone wakinya ni horo ucio ri. Namba nene andu ona kogu kanyu no okire tha ici ri. Egu kanyu. Okire tha ici ri. Umuria ati wateithikire na kina kuhikania. Angikwira hatiri. Ari kamoda ndari naguo munene hau okire okireka ko ni abuthoguo ri. Na no ko mundu ucio ndanyitire ngiwendia. Ningi turaga nditikarite handu ndiaga wega tondu wari na mbia ingi njikaria muturire wothe. Tau tuindo turia wina tuo ri. Ona uga kwehera thino utangikiendia. Aca. Tondu ni wakanengera njendeni. Uga ni ugutigera ciana ciaku ndugacitiga ikirio ni thina. Matiga makirio ni thina. Na mena moko mao na nikio ramathomithia nigetha makegurira ciao. We kari ki uhetwo ni thogu. Gutakiri. Arafu. Ni njira mundu akari akanya na ndirakwirio na ndiraguthomera kirikanio karia kanini wina ko riu ria. Utigio tuindo tunini tu. We haha uguo. Tondu ndiramenyera gucoka guikare. Ndugatinde ati we thete ati ucokaniririe igucokaniriria ati nduri handu taramona ndurona toro urarara nginya ugithio getha indo ai ni haku reke ngwire ona ndugakorwo tinukite mutwe makiambiriria riria mutwe na ngingo magituika ati indo ciaku ni mambiriria gucinira makiambia kuhoya nyira ngari na ngiakure nigetha nake kira wa mutigira magikorwo gikiao Bwana kene mara urithia thuri. Yes, ni ukamenya baba wanyu hena tuindo ena tubo. Ukaringirwo hau gitini. Ena kamugunda ikaigire handu aturaga kamacani. Na nuramenya iri ore egite mbeca. Nie gatanie ndie ndatiga kanwa gakwa mucii. Ona gataito kamugoragwo na kwa ngirikari-ini. Yes. Eni kungiuma ri thie haria ngara ngore Madura. Anya mugakari.
genuine we kasaji nekera milioni igere we kageza milioni igere bado we kageza na go akoragwo ngari-inĩ ĩkoragwo nako ndĩgakuaga o mũthenya ona hĩndĩ nyina Wambũrũ aragakorete aranjũria atĩ ndũrĩ wendia ndĩramwĩra gaikarĩte o ũguo yes o bene yo ke hau ndakĩmwĩrire akadigo ona ngikaga iria ingĩ gaka ndũgataranageria na indo iria ingĩ ciothe aragĩtaranĩria ngĩ ngĩrĩ nake yes kairĩ kĩndĩ nake tiga ciana icio twataranĩirie ta ithuĩ na ciana kana kĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yes mũgũnda wa gaithece ndũrĩ nahota gũkira kĩona mũgũnda wa gaithece ũcio no wa mũthee na mũthee arĩ oho Mũigua gĩatĩ mbũrũ nĩaranjĩta Gaithece gũthiĩ kuga atĩ igai rĩa baba wao gũtirĩ kĩndũ ta kĩu koguo na nderire mũthee yes kĩmwena kũu nĩ gwaku mũndũ okĩte gũkũ thĩ ĩno ena moko yes afanye kazi kwa bidii hata wao waingie kwa shamba wafanye kazi wafanye kazi kwa bidii tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ndarĩirwo kĩrĩa ndarĩirwo nĩ mũthee wakwa akĩhe kĩndũ gĩtagwo springboard nĩkĩo ndĩ haha no niĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai ahete rĩ nĩ anyonetie atĩrĩrĩ ti wega ningĩ atĩ gũtinda njokanĩrĩirie mũno o karĩa kanini ndona kaingaingĩha kĩdogo rĩ ndwendi tiga kanua nyũmba ngarĩa yes ĩni ona nĩ tũrathiĩ gũitĩkĩrĩra kidogo atĩrĩ na no ũndũ mũhũthũ atumia matigiragia mũndũ arĩ aca tarĩu kĩrĩa ũrarĩa ũngĩkorwo tarĩu ũrarĩa kĩndũ kĩa milioni igĩrĩ rĩ no anyita kĩndũ kĩa milioni igĩrĩ ũmũikie 200,000 rĩ we ũrĩa 1.8 akĩrĩ sawa akona ũru takoni ka property karĩa aragũrĩte Ajo kana ino beti no ire roni thina ũkaga atĩrĩrĩ warĩa milioni ici igĩrĩ ona ũngĩrĩa wĩ wika na ũrĩe na nda yaku aigaga mwarĩa na maraya ũgĩakũmũikia kanyamũ twĩna mbia ũmũthĩ nĩ Friday ũthiraria mũno ũmũthĩ nĩ Friday na ũgĩgwĩte nĩ Friday rĩ yes na nĩ kwaura wega mũno mũno we thank God mbeca nĩ nyingĩ